Riria mbarathi yaciarwo iramatagwo na gutungatwo o ta kana kanini. Kuma kuheo njanjo, kuongithio na kuheo irio. Mbarathi nĩ kĩndũ gĩtagwo passport. Kĩu nĩkĩo gĩbandĩ. Passport ya mbarathi, mũndũ wothe wĩna mbarathi, gĩbandĩ kĩa mbarathi ĩyo nĩ passport. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na passport ndũrĩ na mbarathi. Passport ĩrĩa mbarathi ĩkũrĩkia gũciarwo ũguo, kĩu nĩkĩo gĩbandĩ, no nginya yandĩkĩrwo passport. Yaciarirwo mũthenya fulani, ĩna karema haha, ĩna madoadoa haha, nona mbarathi yothe no nginya ĩkorwo ĩna fomu ĩyo. Koguo mbarathi ĩyo no ũcabirishe na cindano icio ciothe rĩu agĩkwĩra cindano, hena cindano ya mwaka, vaccination, horse of the year, hena rabies, icio ithecagwo thutha wa mĩeri 6. Na yothe no nginya ĩkorwo record-inĩ ya passport ĩyo rĩu agĩkwĩra. Kuringana na mutaaramu wa kurera mbarathi Ibrahim Mburu, mbarathi ĩngĩaga gũtumberio na ũbacĩrĩri ndĩngĩhota gũtũrania na andũ. No ndume ũgĩgũkurĩria harĩa ĩrĩ nĩ yendaga gũgũkuhĩrĩria. Rĩu nĩ ithako, na ithako rĩao ti rĩega bado, no ĩkũrũme mũno ũkĩciragia nĩ ithako ũrathaka nayo, no nĩ rĩ ithako rĩu inene tondũ ya kũmboeka nĩ ndume. Alafu mũtaaramu wauma nja wĩ hakuhĩ na ndume, ndume ĩrĩa ũkamĩmenyera mũno tondũ no ĩkũrũme kana ĩkũgũthe nĩ ũndũ wa mũrukĩ ũrĩa wa mũtama. Icera-inĩ ritũ mũciĩ-inĩ ũyũ tũrakora Kariuki Mbereri agĩthima mbarathi iratũ. Mbarathi nĩ ĩkĩraga kĩratũ o ta mũndũ. Iguaga ruo tondũ harĩa ĩrekĩrwo nĩ ruara rũrĩa rũtarĩ muoyo. Kariuki agatuonia ũrĩa athambagia kũgũrũ kwa mbarathi ĩno na thutha akamĩkĩra kĩratũ kũringana na ũnene kana ũnyihu wa kũgũrũ kwayo. Ĩno nĩ size, mbarathi ĩno ĩkĩraga size number 8. Na kĩratũ kĩu gĩũkagĩra hau. Ũrona hau harĩa gĩũkagĩra. Ĩkĩragwo kĩratũ gĩkĩ tondũ wa rwara ndĩkaunĩke rwara. Na ũyũ nĩguo mũcumarĩ. Ũyũ nĩguo mũcumarĩ ũrĩa ũtũmagĩra mbarathi gwĩkĩrwo kĩratũ. Na nĩ tofauti ti ĩrĩa ya gwaka. Ngwĩciria nĩ mũrona mũcumarĩ ũyũ. Mbarathi iria ingĩ cirĩ mũciĩ ũyũ, ataaramu aya maratwĩra macireraga o ũrĩa we mwĩroreri ũreraga kana gaku. Wokĩra rũcinĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrora mbarathi kana ĩna maĩ na nyeki. Ũkamĩhatĩra na kũmĩtandĩka, kũmĩtwara exercise. Ĩyo nĩ mbarathi ya rĩthi. Mbarathi ici ingĩ ũrona gũkũ hena mbarathi cia Appaloosa, hena mbarathi wona harĩa nĩ cũcũ, nĩ mbarathi ĩna ihu. Koguo icio ũracitungata differently. Mbarathi cia rĩthi cikaragĩrwo thinacara nginya 1:30. Kũ-maintain mbarathi nĩ ĩthambagio na nĩ ĩrĩ thabuni wayo ũrĩa ĩtũmagĩra, nĩ ĩrĩ shampoo ciayo iria ĩtũmagĩra. Na ona ũkĩrora nyũmba ciacio after 1 week nĩ cicenjagĩrio mura, cigekĩrĩrwo mura mwerũ. O rũcinĩ gwakĩa thutha wa kũheo irio no nginya ciĩyoge, icanũrwo njuĩrĩ, citwarwo kwĩnogora magũrũ na thutha ũcio ikaheo mweke wa kũhurũka na gũkoma. Mbarathi nĩ ĩrĩ harĩa ĩmĩaga na nĩ ĩrĩ harĩa ĩthugumaga. Ũkamba ũkeheria manyaki thĩinĩ, ũkamĩrutĩra mai ũgaikia kahurumbarũ-inĩ, ũkaruta mathugumo ũgaikia kahurumbarũ-inĩ nĩgetha nyũmba ĩrĩa ĩkorwo ĩ nyũmũ. Mbarathi ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njigũ tondũ ĩngĩkorwo ĩ njigũ na gũkũ thĩ nĩ ĩbuthaga. Koguo no nginya mbarathi ĩrĩa ĩhatĩrwo rũcinĩ nĩ ĩhatĩrwo hwaĩ-inĩ. Mbarathi igagwo ta mũndũ, so o mbarathi he wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo kũheo. Mbarathi ti ta bunda. Mbarathi he ũrĩa harĩ o mbarathi ici ciothe ũrona harĩ o wĩra ũrĩa ĩheagwo kũringana na distance na ũrĩa ĩrenyera rĩthi. Kũringana na ataaramu na arĩithia acio, mbarathi ĩkoragwo ĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa mũndũ mangĩiguithania na nĩ cirĩ ũrĩa ciaranagĩria na amacirori. Mbarathi nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo friendship language. We wĩna mbarathi ciaku igĩrĩ, he language karĩa we waingĩra rũcinĩ. Nona mbarathi ĩrĩa nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkũmenya tondũ we nĩwe ũmĩrutagĩra kuma rũcinĩ waingĩra wĩ harĩa. Koguo he language karĩa ũmĩaragĩria. Ũkĩmĩhatĩra no nginya ũmĩarĩrie nĩgetha ĩthongathonge. Ndũngĩikara kwa mbarathi ũkirĩte ũguo ta mũtĩ, mbarathi nĩ ĩthitũkaga. Koguo no nginya ũkorwo wĩna kaũndũ ũreka. He mũndũ ũkorwo akĩhuha kabinja. Nona he mũndũ ũrathiĩ akĩmĩaragĩria na design yaku. Koguo no nginya ũmĩarĩrie ĩkorwo ĩkĩmenya wĩ hau thĩinĩ. Mbarathi nĩ nyamũ nene na nĩ ĩmakaga.
na ihenya muno gukorwo ni uramihatira haria nduramiariria kiundu kigambi na kuuja pathi no ituke igukinyange kana hetuke nawe. O ta mundu nyamu ici ni cinyitagwo rimwe ni meciria, na uguo tugataririo ati kuri urori wa mbarathi ndibatie guikara itari na kindu gia kuria kumiehereria meciria kuri maria mamerigiceirie. Na he tuheaga mbarathi tondu wa stress. Ta thaa ici nona thaa ici uraciona ci nyumba, thaa ici ciraria he na cikirirwo he neti-ini tondu wa guitika thi. Arafu rucini tene thaa 10 cia utuku ni tuciheaga horse meal cubes na vitamins. Arafu thaa 4 ni tugucoka ni cicokire ciaheo irio na nyeki, na hwaini ni cigucoka ciuma walk ni cigucoka ciheo irio na nyeki. Mbarathi ni cia mithemba mingi na onacio ni cire mbari ciao kuria ciaumire. Haha tukamenyithio mihirega itiganite oro undu umwe na wira uria ciathireirwo ta mathako. He gikombe gitagwo Kenya Guinness. Hau niho mbarathi umenyaga mbarathi njega, mbarathi ina ihenya na ikoragwo na miaka 3. So yauma hau okorwo ni ya ndume, he gikombe kingi kiria kioikaine gitagwo Kenya Derby, ya igacoka ikarikia na gikombe kingi gitagwo St. Leger. So mbarathi ikoragwo igiturn 4 years. Riu kwambiriria hau okorwo ni mbarathi bado ina ihenya no yenderee kwenyera ngina na miaka 6. Ningi no kuri mbarathi ciumbitwo cia monanio na gucanjamura muingi magongona-ini. Mbarathi icio cigucagia chariot ni Fresian teno murona haha, ino no igucie chariot na ndina ndume ngi haria o Fresian. Ona ungimirora thutha wayo urore he undu ihana thutha na umirore mbere, ina hinya muno. Icio nicio cigucagia chariot. No hihi ni mundu wothe ungihota kwigwatira nyamu ino ya mwanya? Tugataririo ati thengia wa thogora wa irio kuri muigi wayo gukorwo uri iguru, ona thogora wa kumigura ni wa iguru, uguo no nginya wa meririria ukorwo na muhuko muriku. So ikoragwo auction, ni gutegemea mbarathi na breeding kuria yumite na baba wao. So hani cikoragwo cikirange 1.5 1.2 ni gutegemea na familia, ni gutegemea na family. Na ni tukoragwo na auction ingi South Africa. Ta ici mbarathi urona haha nyingi ciumite South Africa, kou ni cithiaga 2.5 kuthie bei ya iguru na kuringana na breeding. Mbarathi urona haria madoadoa ici riu ni sample of pony area mbarathi atiri handu tagi survive, ni go survive na nyeki na kindu gitagwo gafureni. Bureni ni ta kuria ngima itari na mboga. Mothe kenda wa 10 kuringana na ataramu a mbarathi kuma guku Ngong Race Course matongoretio ni Karis. Mbarathi ino ni ya muigana wa ciringi milioni 2.5, thogora wa bikabu ngima ya gukua mahuti kuria gicagi. Handu-ini ha Inooro TV, tagwo Gicimo Joseph.